Muthenya umwe thutha wa thirikari kwigwatira mugunda umwe wa thibitari na uria wahahamitwo ni andu kiumbe, riu bara ino ya kuhukia uhahami wa migunda ni thiete na mbere na kunyitithio thinga thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kurugamia waki wa thitoo barabara-ini imwe muciini munene wa Naikuru. Munene wa motungata ma kaunti ya Naikuru Ndagitari Samuel Maura augite waki wa nyumba ici cia biashara urathiaga na mbere mugaru na watho na gutiri rutha mahetwo ni thirikari ya kaunti. Bara no ekuite thoko iria ciothe cie tauni ino na no ekuite stages na ni ukoitwo na very unfortunate incidents. One of the developers ni ageri gwaka kiosk irotuku hau nja wa mosque na ni undu woguo kwi andu mokire andu a thoko kuga makurugamia mwaka ucio na nikio tuoka niguo utigakorwo na incidences ya insecurity. Ithuĩ tũ wananchi tũrĩkinyaga handũ tuona handũ haigĩrĩirwo kĩndũ nĩ ithuĩ tũrĩkoragwo tũrĩ mbere ya thirikari ikinyĩte gũka gũcioya. Mwaura augite matigwĩtĩkĩra andũ kĩũmbe mathiĩ na mbere na kwĩguna na mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa kũguna mũingĩ. Na ndacokera biũ nginya thirikari ya kaunti ya Naikuru tondũ kuma ira nĩ maroneka nĩ manjĩte gũcokia indo cia mũingĩ iria ciĩyĩtwo ona ici ciĩgwakĩtwo haha ũguo cia momorwo ona makaingĩ acio mayageretie kama maũndũ macio no tũkumomora na tũtikũgwagwo ona hanini. Anthony Maina muikarĩri gĩtĩ wa thoko ya Nasha imwe ya thoko iria irĩ muciĩ-inĩ munene wa Naikuru augite nĩ mekurutithania wĩra na thirikari ya kaunti kunina kuhukia kaimana wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ. Koguo mũndũ wothe ũrenda gwaka ona okorwo nĩ gwake nĩ akorwo na involvement ya thirikari. Mũndũ wothe ũrenda gwaka kiosk tauni kana mwako wothe ni oke gwa thirikari na grabbers marero matige na uhoro ucio wa kugeri gwaka indo matarĩ na approval. Nyumba ici cia biashara irakagwa mukira-ini wa barabara ya Burumashua, barabara imwe ya iria nene muciĩ-ini munene wa Naikuru. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.